Kairĩtu kanini ma nĩ karĩkia stitches. Ĩĩ nĩ wega nĩgetha tũpunguzie volume. Ndĩrathomagĩra cukuru wa airĩtu wa Kahuhia na nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũnyita grade ya A. Nĩ ũteithio wa Ngai, ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno na ndingĩrĩkia nginya gũcokeria Ngai wakwa ngatho nĩ marĩa anjĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Kwaria ma, kĩrĩa kĩhotithĩtie kũnyita grade ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩwe kila kĩndũ na ngamũiga mbere hĩndĩ ciothe na kwĩrutanĩria na ũteithio wa arimũ akwa arĩa matiranogaga kũndeithia ona rĩ ona rĩ, na arata akwa aingĩ mũno, including Nympha. Principal wa thukuru itũ, Mrs Njihia, ngatho ciaku, ngatho cigũcokerere, na my class teacher, Mr Mbau, and all my classmates. Gĩthũngũ ndarĩ na B+, Gĩthweri ndĩrarĩ na straight A, mathematics straight A, biology an A minus, and chemistry an A minus, na BS ndĩrarĩ na A. Kwa ũhoti wa Ngai ndĩrenda gũtuĩka accountant, a worldwide accountant. By the grace of God, ingĩhotithio gũthiĩ Harvard University no njigue ngenete mũno, tondũ gĩkoretwo gĩ kĩroto gĩakwa kuma ndĩ mwana mũnini mũno mũno. Nĩ ndaragia ũhoro wa Harvard University. Kwaria ma, mĩaka ĩyo ĩna ndathoma, nĩ ndathoma na ũritũ mũingĩ mũno, no nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai nĩ ndahota kũrĩkia. Koguo no nyende kũhoya andũ arĩa othe mangĩhota kũndeithia, atongoria, kana ona wĩ hau no ũhote kũndeithia ũhe scholarship thiĩ hihi Harvard University, no njokie ngatho nyingĩ mũno na Ngai no akũrathime. Nĩguo, tondũ na gũkũ nja kwĩna andũ aingĩ mũno marenda ũteithio, na ona inyuĩ mũngĩndeithia no hote gũcoka in the community na njokie ngatho. Nĩ ngenete na ngacokeria Ngai ngatho nĩ mawĩko marĩa anjĩkĩire. Mahinda marĩa nyamũkĩrĩire ũhoro ũcio nĩ ũkorirwo wakenia ngoro yakwa na ndera Ngai nĩ wega, nĩ tondũ ha ũhoro wa kũnyita grade ĩyo ti ũndũ wa kawaida. Margaret Kabui arakoretwo agĩthomera cukuru wa Kahuhia Girls na nĩ kairĩtu gakoretwo na mĩtugo mĩega. Nĩ mwana ndĩmũrerete e thĩinĩ wa ũkristiano, mwana mwĩtigĩri Ngai na mwana mwĩnyihia. Nĩ mwana mwathĩki na njĩra nene na nĩ ngoretwo ngenete nĩ ũrĩa ekĩte. Rĩu nĩ ingĩkĩhoya andũ a wendi mwega arĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria mwana ũyũ ahote gũthiĩ na hau mbere university, nĩ tondũ nĩ akoretwo akĩenda gũthiĩ university na kĩroto gĩake nĩ gĩkinyanĩire. Ũndũ ũcio nĩ ũkenetie ngoro yakwa na nĩ njoketie ngatho. Niĩ nĩ ingĩenda kuga niĩ hakwa ihinda ngoretwo ndĩ single mother na nĩ ngoretwo ngĩrera mwana ũyũ na mathĩna ma hapa pale, nĩ tondũ wĩra wakwa ũkoretwo wĩ wa ciĩbarũa. Na rĩu ona ningĩ makĩria mothe, nĩ ingĩkena nĩ arĩa makoretwo manyitĩrĩire ihinda rĩu ndĩrareraga mwana ũcio, nĩ tondũ ti ihinda, ti ũndũ mũhũthũ, nĩ tondũ rĩngĩ mwana ũcio ndakoretwo akĩingatwo, no nĩ tondũ wa arĩa makoretwo makĩnyitĩra. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ihinda rĩrĩa single mother akoragwo akĩgerera akĩrera mwana kana akĩrera ciana iria akoretwo arĩ nacio. Ũndũ ũcio nĩ ngenete nĩ tondũ ta njokerie Mr Cyrus Chege nĩ akoretwo anyitĩrĩire na njĩra nene na arĩa othe makoretwo makĩ play part igũrũ rĩ mwana ũyũ wakwa. Niĩ ngoretwo ngĩikara mburoti, nĩ gũkombora ngomboraga, na ona ũhoro wa kũrĩha nyũmba ũkoretwo ũrĩ o thĩna na hote kuona kĩndũ gĩa gũthomithia mwana ũyũ. Rĩu nĩ ingĩkena tu andũ mangĩ, mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũngĩyumĩria na nĩgetha andeithĩrĩrie mwana ũyũ gũthiĩ na hau mbere arenda. Na nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ twĩna gĩkeno mũno, tondũ ciana citũ nĩ irahĩtũkire na iragĩa results very good, na beyond results cia grade, ciana citũ nĩ tũmĩkĩte sure nĩ irainũka irĩ na mĩtugo mĩega. Na ngacokeria ona aciari ngatho tondũ nĩ matũsupportete mũno, arimũ othe ngatho, aruti a wĩra, ona ciana cio nyene, tondũ nĩ itũteithĩtie ku achieve result icio tũra achievire. Thukuru nĩ ũheaga ciana opportunities arĩa marĩ na talent, especially mĩthako-inĩ ya Scrabble. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ Dubai, nĩ tũkoretwo tũthiĩte Malaysia, mwaka ũyũ in August nĩ twarĩ Nigeria. In lawn tennis nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ East Africa for the last 2 years, na koguo twahe ciana icio opportunity ya kwĩ express iharo-inĩ, nĩ mara translate grade njega even in our academics, yes. Airĩtu aitũ mareka wega, mara register improvement and nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũrenda kuga nĩ Ngai ũtũteithĩtie na nĩ tũgũcokia ngatho mũno. Ndingwenda gũ congratulate airĩtu othe a Kahuhia arĩa marekire kĩgeranio kũrĩa guothe mũrĩ. We want to know that we are happy for you na nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratwĩkire. Airĩtu nĩ marekire wega. We had 365 girls, and all the 365 girls qualified to join colleges and universities because the least grade was ĩrĩa ĩrarĩ least ĩrarĩ D plus, ĩrarĩ na airĩtu erĩ, but most of the others nĩ marekire wega. Nĩ tũrĩ na tũrarĩ na A na A minuses 20. Koguo tuonganĩrĩirie ciothe, airĩtu aitũ nĩ mekĩte wega. 20 A's and A minuses is our pride. We are very, very grateful. Kuga there is one thing, ũhoro wa wa gwĩtigĩra Ngai na ũhoro wa gũ trust Mwathani na kũruta wĩra hamwe nake. Koguo that is one thing. The other thing nĩ teamwork, kuma kũrĩ aciari, kwĩ bodi, kũrĩ arutani. Kahuhia Girls tũrutaga wĩra as a team. Haha standing next to me is the form 4 principal. Ũyũ nĩwe ũrarĩ principal wa kĩrathi kĩu, tondũ gũkũ o kĩrathi nĩ kĩrĩ principal wakĩo, na tũrutaga wĩra twĩ hamwe. Koguo ũguo mũrona arutani na aruti a wĩra othe tũrarutire wĩra hamwe. Nĩ ngwenda kuga atĩ mũtũrĩre wa mũndũ wothe gũkũ thĩ, and I think that is ĩyo nĩ guo ũndũ ũrĩa mũnene mũno, atĩ mũtũrĩre wothe wa mũndũ gũkũ thĩ ũkoragwo ũbangĩtwo nĩ Ngai. Koguo kana ũranyitire A kana ndũnahĩtũka ũrĩa andũ mangiuga, ingĩenda gũkwĩra ndũkahĩte mwĩhoko, nĩ tondũ kwĩna rũciũ na kĩrĩa Ngai akũigĩire no agakũnengera. So please do not give up. I need to thank God nĩ ũndũ wa ũrĩa atwĩkĩte. Nĩ atũhete result njega mwaka ũyũ na tũgakena, na no nyende kuga ũhoro ũcio wothe ũhanĩkĩte tondũ wa wĩra mũrute, ũkarutwo nĩ andũ metagwo arimũ, wĩra ũrutĩtwo nĩ aciari, ũkarutwo nĩ bodi ĩrĩa ĩrutaga wĩra mũingĩ mũno wa gũsupport mwarimũ na kũrutithania wĩra nake. Na ũndũ ũrĩa angĩ maruta wĩra mwega ũcio nĩ na, I mean, mwega ũguo nĩ arutwo aitũ makoretwo me disciplined, na kuma last year nĩ twaugaga nĩ ũndũ wa discipline yao nĩ tuonaga nĩ mekũrehe results, tondũ tugaga ũngĩte mĩtugo yaku nĩ wate indo ciothe. Na airĩtu acio magĩkorwo mena mĩtugo mĩega na makĩnyitanĩra na arimũ na makĩruta wĩra mũtheru, na rĩu nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ tũkiuga Ngai nĩ atuonekanĩire. No nyende kuga gatagatĩ ka maũndũ macio mothe nĩ tũkoretwo twĩhokete Ngai. This is a school twĩhokete atĩ Ngai ũngĩmũiga nja ndũngĩona kĩrĩa ũrabatara. Nĩ tũmarutĩte ũhoro wa kwĩhoka Ngai, arimũ nao makama encourage, nĩ tũkoragwo na mĩcemanio ya kũmarĩria ũhoro wa Ngai, and through faith nĩkĩo tũrauga nĩ tuonete matokeo mega. For this year, we assure you we are going to attain a better mean grade than this year, than the previous year. We are going to shine even better, and we are promising to achieve a better mean grade, more than an 8.1. We are going to achieve more. Na nĩ twĩkaga wega mĩthako, nĩ tũthiaga national na nĩ tũthiaga nginya East Africa competition. Last year nĩ tũrathiĩte kũndũ gũgwĩtwo Rwanda nĩ ũndũ wa lawn tennis, na tũgĩcoka tũgĩthiĩ Nigeria nĩ ũndũ wa Scrabble. We are also champion mĩthako kadhaa in the county. Nĩ ithuĩ football champion, nĩ ithuĩ basketball champion. We in athletics twathire all the way nginya national, and we also took, nĩ twatwarire timu itũ ya TT national. Koguo other than gũthoma, nĩ tũ encourageaga airĩtu aitũ makorwo marĩ active mĩthako-inĩ, na nĩ twĩkaga wega na nginya ona kũ engage arimũ. Ta rĩu Saturday ĩroka twĩna mũthako mĩnene mũno ya arimũ, arimũ maumĩte from all over moke tũgĩe na mĩthako nĩgetha o tũkĩanjia mwaka tũgĩe na chance ya kũ interact na kũ relax.